Nikumwetera oneka ne kwambata kwa muhiki. Koja katari irarugama haha nyumba ya. Okay. Ko ari maigirite. Ui eni. Tawo giakio ta. Security right. Ndio githindikĩrio njĩtĩkie ũguo njĩragwo ti wana ũcio aikira okĩte nyitĩtwo ena kanĩti dress kega kahana kĩrĩa ĩno kana kaneti gai ni simithru Wakondeire kũ hau nja nĩra mũndũ ahingũragĩrwo mũrango balcony-inĩ nĩ atũnga mũndũ exactly ngigwo ndethithimuko no ndiakĩmakire mũno nĩekũhagwo wega nĩekũmumunywo wega nĩkuoya kagũrũ igũrũ no koeire na kũu thĩinĩ mũndũ amumunya gwaka kagũrũ igũrũ narori ũyũ rĩu nĩ wamumunya ũkoya kagũrũ igũrũ eni kana ũkaigua thiũrũra marundurundu ũkanyita rĩu no akĩigua maingĩra thĩinĩ ũcio rĩu ndiũĩ nĩ gacaitani karĩkũ kanjereire ngari ndĩkĩrĩ kĩharu ngĩrwo atĩrĩ ngiuga rĩu haha tũraikara nginya arĩkie kinya rĩrĩa ariuma Aiko ni atatu aiko ni ana wetia atatu gutwara atatu wetia no gutwarana ini na rimwe ni thia kinya na excess yaki ni undu uri ongerego itondo tware by the ways right no tware riri mage uthurwo mwacio ini riu wi haha ni chaguo ni rako riu ukurihia mbeca cigana oya ndi 50 riu ni igana taruo kana na komania na mukomo nake ni 50-50 nĩ aguka rĩu ni mundu boy na mundu wake tondu riri uyu rakoma nake arariha mbeca cigana niyo ni mekurihania yo nĩ thũgũrĩ yao we nduri ho yani taru ndori na ng'ombe ngi ati ndiramitwara nyumba ni 500 ucoke uthiurihie 200 ucio ni wira uriku atika moge thire githaka-ini na kuu uguo ukiriho 500 na meri cio kabagara bugwanja riu urarihia rithi gukira nyumba njuri atiriri we kuringana nake mabati kurihia atia Geithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mweko wakwa nĩ tinamba ko kĩgacĩra thiini wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthi maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbui wa Mbarĩ ya Marigũ twamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Pamela Gardens nĩ mũkawa ũkoragwo gũkũ mwena wa Mũrang'a opposite Magunando ngĩrora mwena ũcio nĩ ũkuona Pamela Gardens nĩ kũndũ kwega ũngĩkũhurũke na family yaku na arata aku nĩ kũndũ gũthaka na very spacious na kũndũ ũngĩũka na ũkenerere motungata mao tukurehagira tabarĩra cia gũgũtara gũkũhigia na gũkuonia njĩra rĩmwe tukurehagira maũndũ maritũ andũ makumakĩra thiini wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ moka kwĩitũrũra gũkũ kwĩna andũ angĩ moka ũkena gũkũ kiu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtũthe mũrĩ family the only family with positive vibes tukurehagira tabarĩra cia gũgũkenia wĩikare wĩ mũkenu and we believe in God na twĩtĩkĩtie gwakana nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka maũkorwo makĩgacĩra no tũgĩthiĩ na mbere tũkũrikanagia andũ metagwo Train Africa Properties Limited marakwenderia mĩgũnda and finally kwĩna Marvel Hill Safaris
Hello member of the Moro family, tukwenda kunyita ugeni thiini wa thabari ya guthie imwe kwa imwe nginyagia Masai Mara. Ino niyo thabari ya mbere twambie gubanga ta family na turamibanga kwambiria tariki 28 29 na tariki 31. By the way ni 29 20 31 29 28 nigo turathi imwe kwa imwe aiko hi ni urwacera ku ni maundu mariku makorwo Masai Mara. Masai Mara hariu kiraria muno ni kindu gitagwo the famous world based migration nerajirie last month and it happens to be one of the eighth wonders of the world. Ku tugathi kuona wild beast ku ni tukona thwariga ni tukona miruthi ni tukona wild beast kiumaga ni tukona indo cio nyamo ciothe cia mirigoro yothe. Ku ni tukwenda kunyita wira aturira the member of Morio family the first trip ira turakorwo tugibanga ya August tutongoretio ni ndemetagwo Mavo Hill Safaris niguo tugakorwo tugithie imwe kwa imwe na tuguthie thikũ ithatu tugathie muthenya wa Friday, Saturday and Sunday. Ni pesa cigana tukorwo tukiriha? Marihi ni 40 ha mundu mugima na ciana 30. Ni maundu mariko inclusive thiini wa package ino? Maundu maria me inclusive hau ni Land Cruiser, transport through a Land Cruiser, a 4x4 Land Cruiser, a very comfortable one. Hena irio hau, which we usually call full board accommodation. Ate wathi kugo muru ya breakfast, ni urari araji, ni uranywa cai wa thaa 10 na supper, na kundu gwa gukoma. Na rucini wokira we no kumaga rugathi ukiraga kundu ngurani uguo. So ni wira wako no kuji present hara Nairobi, ngure thie Masai Mara, maundu makwa mothe ni catered for. Ona pack fee hau thini. Oh, thank you. That is so good. Thiko ithatu cia ukorwo tukiona mwago ngurani ni tukwenda kunyita ugeni getha bitikire gutwana hamwe na ithu kuma riu toima haha tugithie Masai Mara kwambiria mweri 29 na 31 niguo tugakora haha tumagare ku tuthie tugitinda kuo tugitinda guo aikorwo hau ni ukwenda gutu join muthenya ucio namba cia thimu cia Mavo Hills ni cio ici 0718 840 063. Jokere rege 0718 840 063. Thank you very much ugetikira gutwana hamwe na ithu tukiumagara imwe ha tuthi Masai Mara na maundu mothe ni magakorwo memega nie ni ngakorwo ndiho na andu ingi tugakorwo twiho. Thank you. Ho torenda kumenyithia twina ageni moka gutucerera guku na githukiti mugeni nawe mbere ya tugeithitio ni mugeni githuki kwerwo atia Ni kwega muno itho wa mbui wathire ku Mwana gagatangatha msimamo ni niĩ ndĩ ongodire na uru ona njui yake kũra rĩ rĩkĩehagĩrĩra nĩgetha ingĩgĩciarwo nyina akĩgĩa ihinda rĩa gwetha mwana ũngĩ kana atĩa akĩrĩ guo Igwe ora kiugo reke ndunga rurua mũndũ reibagare athiĩ na njokagia ngatho mũno nĩ ũndũ wa support na makĩria mũno harĩa tũkinyĩte rĩmwe ndiĩtĩkagia YouTube ĩyo ndĩmĩroraga ĩno nĩ yakwa ĩno andũ 40 ũrutĩte kũ subscribe Ngai akĩrĩ mũnene niĩ Nyandaro rĩu rĩ Nyandaro rĩu ngĩtagwo Mwesimio gwitũ kĩbere ba subscribe kũrĩa thank you mũno eroriri ya Ngugi wa Karanja TV muthi na mbere na gutu support ugithie YouTube ukurora ugusachi githuki wa Nyokabi na ni ngenaga muno tondu kuri andu moka makandika hau Ngugi wa Karanja andu aingi makiria especially tukiambiriria twina andu kindu 900 you can imagine when was that na subscribers 900 twekire show ta 4-5 irumaniriire na tukiboom tugithie kinya subscriber 13,000. Wow, that is good. Riu tuthiete muno twe 40 ona 50 na igana mugikinya very soon tugukinya hau silver button na ihenya muno iyo riu kwanja ri tukamirira ku bora gwa tihinda ria kinya Ngai nĩ ũtũma maũndũ mothe magĩrĩre na Ngai nĩwe wendithagia ngoro cia andũ kũrĩ mũndũ so Ngai aroe kuhe favor ĩyo thank you eni githuki wa Nyokabi kundu guothe YouTube ma subscribe tuthi na mbere haya tugeithie kurehera murataguo haha riu we na begeithania hari riu we tu nĩwe mũtangathi ndiĩ gutangatha nĩ kũithania kigerio ria kigerio ona Ngugi wa Karanja ni watukana ni handu no akorwo atari atungara ndagĩtũkania nake kũ ta murore niramwona handu ndakĩmũrora niramwona aca no rĩu rĩ kũu tu ona tũkĩnyua kegi ndũrũ wa nyona kũu mũkũyũ ũtakĩnyuaga haya rĩu rĩu niĩ njĩtagwo George wa Maĩ ni George wa Maĩ Gathua ndakĩgeithia andũ arĩa othe
marakirorera na ndambĩrĩria na inyuĩ mũkĩgeithĩke acio rũgamĩte hau George mwarutana nake kuwe Githuki. George ni murata wakwa muno ndamenyanire nake thuru madamu ucio umaha etagwo Kawaiguru Jerry Kawaiguru mwini wa Mugithi ni murata wa George niwe wanjethire kinjira hena muthuri ingienda mwaranirie wone kana hihi no ateithike na amayage ukatukiaria maundu maingi na hari ndu urangenirie muno tondu sister cia wa mairi ona hwai ni marahuragira kunjuria uhoro wa mairi waikarire atia mwana ucio itwage muthuri ne gurite nginya nyororo atie he kuguru njuri atiriri we wa mai ni uri family ni uri mutumia aca ona ndi ndagia nduri wahikania ona muthenya no mwe ndiendetwo muthuri wa mundu no ni wakiruma keki ai keki no amenya ni kiriago Ero hituke keki keki we borei ni tondu kwera andu batako bahikaritie roro bari ya keki tiguo riu umirega ri umirega ri long time ago so keki au aga ni ukugungu muno gigakithira kinya ire ndari high school na kuuguru riu njuri atiriri marito mari official mekibandi ni mariko ni George wa Mai Gathua yes exactly riu ri George ri uguciarirwo kuno kurererwo ku njiarirwo Kirinyaga exactly mwena uriku Kiangwasi yani okay Kiangwasi the tiugithi na kuria kiria karatu ugithi kivingoti uguo takinyete kivingoti thutha yani ni uguthoma thomete ngarikia ugukinya kirathi kiriku gathoma ngarikia tiga kuga ati gathoma agothike tondu ariri ya ngari nikwenda maĩ mahiũ ni exactly ni guthoma na no amenya riu ngirikia ri tikuga ati ni gutindiko ni kunyita ndanyitaga maundu nona ngahituka ni ukinya kirathi gya kanana ngathi kinya form 4 tuthi gukinya college uguthomera kothi iriku wiring whatever ithiria kwiraga ndaruta wira kwira etoga bidco machinery operator isi ndi wa kothi nyingi also a driver very good one akona ngari ya no ndimiumbuki tuthiete uguo te akiumbuki andu tikombukia uguo gutwarithia wega riu tari safari ri ungienda ungikorwo wira haraka ungienda ukendia bosi ungienda ukendia bosi nena haraka riu nikarukungu kangioneka okay mundu uritirwa mai ihinda riri riothe urathoma ri he kaundu gaku nigetha tukeha woka kuingirira njohi haha thutha ri waingirire wicini atia oni stealing thieving not thieving that's what robbery not thieving amenya kwina stealing na robbery yes nona atiriri gwitu njiari turike mwana kimwe alright ngona atiriri guko gwitu hena tumici turia amenyera wana ogwa guka kwiyaia ona muthenda kwirite ni yite tukaria guo ngari ya muthe yona atiriri kenyambirie gwitwo kichwa ngumu ona nigetha gwitu gwitigiro witwo muguruki koguruka ni mafia kianda teka fulani ndahaithia ngatumurtukana ni ato gwika nigetha andu magwitigire ni ato gwika nigetha andu mambie kuona mekwenda ndakunyita ugitema irigo ndirakuhura ta mboco yani riu na irigo gwitu no riruire up to date no riruire hau guku ni kwa George we ndutigana irigo ku no nai riu kaundu ta kau ugokiria uguo okay andu agutinda makigia muthe haha ati ni okirire irigo ririagire no nai ogithio graduate ite
graduate somehow rĩu rĩ kinya ndaumaga taũni ndauma taũni rĩ amaĩ nĩ wocupa ndaigua atĩa kwa ng'ania gũtemetwo marigũ mothe magathira na gwitũ tigũteme kwanja tirĩrĩ tũmĩici nĩ rĩrĩ tũĩ nĩo maraire kũrĩa kanjĩra nĩ yang'ania no amenya rĩu no nginya rĩu metigĩre tondũ nĩmamenya atĩrĩrĩ nĩ ndagraduatire ngĩtuĩka gĩthibu gĩa taũni rĩu wenda wambia gũtuĩka gĩthibu nĩ gĩa taũ rĩu no gĩthibu o ũguo gĩa taũ gĩa taũ ngona gatahe mũthuri ũyũ maĩ nĩgetha rĩrĩ rĩu rĩ haya warĩkia cukuru gũcoka ũthiĩ nakũ ndarĩkia cukuru sorry warĩkia rĩ Kanairo ni githĩ Nairobi no amenya rĩu kaũndũ karĩa nĩ gakũrire thĩinĩ wĩici ni tondũ wambia tondũ nĩ atiga ithe ndũiga ithe ndekugaga ũragagwo nĩgetha kwanyu gwĩtiga kaĩ watuĩka mũici ni kaĩ ndagĩtuĩka gĩthibu kĩega piũ nĩ ũcio taũni rĩu ndacoka gĩcagi kũrĩa ũguo akora tarĩu mũthenya ũngĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ na Jamenge Bemba twakinya stage ũguo kũigwo nona tũigwo nĩ ngari tũtuthi twarĩ tũrũgama hau nĩgetha andũ maigwo nĩ ngari meke atĩa makuo kĩigua mũgũ atĩrĩrĩ Ngai gwathũka o rĩmwe tondũ nĩ makĩnyona nona no rĩu finally okay Nairobi nĩ ũkũiya biũ Nairobi kũmatungumania mũraruta wĩra mwĩ team kana mũraruta twĩ team na nginya ndĩ Mansuru ndikwaga kũruta ndikuona kĩndũ njage gwĩka atĩa no ahotete gũcokanĩrĩria mbeca ta cigana ũguo kaigwĩra ndagũrĩte ngari na kĩ ũyũ ndarĩho rĩu mũtarĩ gũgũthiĩ atĩa nĩkĩo ũratema manene tondũ ndĩ na ũhoro rĩu nĩ ũrenda kũigua wewe botige makunde tũmaĩ kaĩ magũtema ngokĩringwo atĩrĩrĩ nĩ atĩ ũroria tĩkaĩ ndatuĩkire thibu o rĩmwe niĩ ndiarĩ ndũngĩmenya nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kiumanaga na mũndũ kana kĩ yani ũgakorwo atĩ ũrathimĩirwo atĩ nona tarĩu ũngĩmũrĩka harĩa wamũrĩka ona mũingĩhĩte ũguo ona mũtirĩmenya ngĩthiĩ na kĩ na kĩndũ kĩu especially money especially kũrĩa ndĩrarutaga wĩra indo ciumaga kũu nginya nĩ ũraiya gũkũ wandĩkĩtwo ni maguta ndauma namo wega ndikũgeta ndĩkũ ndagagĩũke kwanjũra maguta ma kũrĩa ma salad kwanja maingĩ ndanatarĩ ni rĩu distributor kũu ũguo maingĩ piũ kinya handũ ndiĩ ndĩranina marĩa mangĩ nĩwona ũgĩsupply na currency ndayo reke thondeke maũndũ reke nĩndakinyire handũ ngĩona atĩrĩrĩ ũyũ anga nĩ ũrimũ wa kũiya ngĩona atĩrĩrĩ wa maĩ thoguo rĩu egũtũra araramaga nĩ wamenya nĩndathiaga gĩcagi ũguo mũthee akanjũria atĩrĩrĩ kaĩ watiga weka atĩa taũni tondũ nĩamenyaga angĩanyonire gĩcagi hena ũndũ weka nĩ kũra ndo wamba gũthiĩ kwĩhitha thikũ cigana ũna namba gũthiĩ marima kwĩ Musa nĩwona rĩu ngĩona atĩrĩrĩ ngĩhonoka jamaa twacemanirie nayo rĩu wahonoka wĩna mbia ta cigana bengi nĩ ũgũrire ngari hĩndĩ ĩyo aiyĩte nginya akagũra ngari vehicle Nissan Sunny na hĩndĩ ĩyo ngũrĩte rĩ ndĩna ngiri 600 600 bengi cia kũiya ni
cia indo cia kuiya ti cia kuiya mundu Oh, ni indo science Science. science Science. ni science eni Aha. nona rĩu ama yũyũ yona atĩrĩrĩ nĩ roho rĩkũ wanyitire ũguo ngĩona atĩrĩrĩ haha nona Joy etagwo atĩa Saũlũ ũranyirira mwathani ũngĩona atĩrĩrĩ nani anga nĩ nyaririre mwathani mũno tondũ ndendete maathani-inĩ make hena rĩathani rugĩte ndũkanaiye nona rĩu rĩ mama yake ona atĩrĩrĩ anga nĩ ngũrakaria mwathani mũno reke honoke Thutha wa kũiya kũgũra ngari na ũkorwo cigĩte mbeca eni tiga toguo kinya ta andũ aitũ ndatinda rĩu ngĩethwo ũyũ wĩna gathĩna gaka nyita na gathĩna gaka nyita ũkamahe mbeca eni wathiĩ kũhingĩrwo nyũmba nyita nona anga nĩ ũrenda kĩke Wĩna mbia. eni nĩndĩraheka ũhoro ũgĩcoka ngĩona atĩrĩ Hĩndĩ ĩyo. ona nĩguo ndĩrarigwo atĩ mĩaka ĩno yothe kaĩ ũtarĩ na mũhiki handũ hĩndĩ ĩyo Hĩndĩ ĩno raiya. Hĩndĩ ĩno raiya wĩna mũhiki. ahiki nĩ waici mũno gũkĩra mũndũrũme koguo ũgĩkagĩa kĩndũ amba ũtige na ahiki handũ haya rĩu rĩu rĩ tiama nĩ ahonoka ũkĩhonoka eni nĩ ũgũthiĩ kanitha yes arĩa Thika kehunjie reke nyarire ngoma rĩu tondũ niĩ ndaragia ũrĩa kũrĩ rĩu nĩ ngatuĩka mũhunjia eni reke nyarire ngoma nĩ kanitha ĩrĩkũ ĩyo yarĩ ya Pefa wahonoka waiyũrire roho mũtheru Thika Arcade yes mwathani gũtirĩ handũ atangĩgũcomora rĩgũtheka mwatũkaire eni ona mabu ndanahũrwo Mob Justice. yes haya rĩu nĩ ũcio kũhunjia atĩ ng'ania nĩ arahonokire nĩ wakĩũĩ ndakĩrĩ gĩthibu nĩ arahonokire makamakai magatuĩkĩra haya ngoka gũkũ Thika kanitha-inĩ fulani ndĩrangiuga rĩrĩkũ haya ngahunjia haya nĩ niĩ ũcio ndeto gĩcagi niĩ gũtirĩ kanitha itathiaga o ũrĩa geto rĩtwa tondũ nake nĩ arenda kũmenya atĩrĩrĩ ũyũ no ũrĩa tũĩ tondũ tũrĩ wahonoka na wambia nginya kũhunjia biũ exactly Atuĩka pastor. yeah nĩ niĩ ũcio ngahunjia ndũkĩhikania hĩndĩ ĩyo watuĩka pastor ngoja atĩrĩrĩ ndirenda kũrĩa tũgondu twa ithe witũ ũrahonoka nĩgetha ũrĩa tũgondu motige ndũkambe kũmumunya kagondu rĩu ambe host nona reke wama yahunjie reke hunjie Kũmumunya tondũ. hĩndĩ ndiagĩkũrwo kuma kũrĩa briefing-inĩ ndoka rĩu wega-inĩ wa Jehova rĩu ũcio wa maĩ coka ngĩona kairĩtu ngĩona atĩrĩrĩ wakona kũ na gũkũ Mjini rĩu ngĩũka gũcerera rĩrĩ njeci ĩrĩa twakoragwo nayo ũguo at least nĩ ndamĩbustaga mũndũ akĩuga wa maĩ anga kĩ rĩu madam ũcio nĩwe wahũthagĩrwo kũhũra thimũ tondũ itiarĩ na thimũ onacio Jethi ĩno yaku. njethi ĩno yakwa wa maĩ rĩu tamũhũrĩre nake akahũra nona karĩa andũ igana me hau marauga atĩ anga kĩ matirĩte anga votes ũguo nona ngamaikĩria ngoka niĩ nganyua gacoda ngamageithia ngagĩthiĩ kwĩ thirikari angĩ twĩnao na kũu ũguo pastor acio angĩ mokunde maĩ ũrĩa pastor makundaga me kĩgongona-inĩ no ngacibu itarĩ no akĩigua niĩ rĩu rĩ
nĩ ndakĩrutire wĩra ũcio wega biũ wa kũhunjia kũhunjia wega biũ itarĩ na itherũ niĩ ndahunjagia kinya andũ mũndũ akaruta thigara ũguo agate no amenye kũigire tũthigara nĩgetha rĩu mwarĩkia kũigua kĩhunjio athiĩ agacome ũguo mũndũ akaruta ndĩrakwĩra kinya ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa mahonokire nĩ ũndũ wakwa ndĩ wa maĩ nĩ andũ aingĩ mũno na no matũirie kinya thaa ici we nĩ ũtũirie niĩ nditũirie ngoma gĩtũmire aturumagarian rĩu ũrecira rĩ ngwĩrica tondũ gũgũthiĩ atĩa tikĩ mũhiki ũyũ ona mũhiki ũcio rĩu ndĩragweta ya yana atĩrĩrĩ onake githĩ tondũ ndĩmũcenjie agĩtuĩke rĩu gacui kega nĩwona gakwa gwĩthondeka ndikoretwo wa kanitha agatuĩke gacui gaka tondũ wakaruta kũ harĩa jesi yakwa ya kĩheagwo kĩrĩa kwenda wakorwo wĩ mũhũtu nĩ gũtũma mbeca rĩu koguo nĩ mũhiki wa kĩrabu tu wa kĩrabu arĩ na nduka nĩ hendagio mĩraa hau nĩ hendagio mĩraa next rĩu thiĩ muoe hau nĩ mũkũrĩhwo nĩ ũcio rĩu rĩ ũcio rĩu nĩ mũgũcoka rĩu mwendane nake hau eni ũcio wenda ũmakagia kinya ũmũthĩ twakĩendana gũkũ ndĩna thiri ũkĩrĩ mũhonoku hĩndĩ ĩyo ndirakĩenda gũtura tondũ ngĩgũra gĩkari gĩkũrũ ture rĩu ndagũrĩte kĩu nĩgetha rĩgĩture gĩũke kĩingĩre wega-inĩ wa mwathani no anyita kumbe ndetegara mũbuto haya ndĩha nyũmba gũkũ ona ndĩna thirĩ wa mĩaka akĩrĩa mĩeri 3 rĩhanga ndarĩhire 18 arĩ 15 na ngĩrĩha Thika kũrĩa tũgũthamĩra nĩgetha rĩu na mũhiki nĩgetha gĩikare gĩ straight rĩu gũkĩrũnga nĩ gũkĩrũnga rĩu panel beating kana ĩtagwo atĩa exactly panel beating haya sawa mũthenya ũmwe my brother wa no ahikania rĩu ikanĩtie na magĩthire nĩ akombora nyũmba Thika yake ya nduka akĩrĩ mũhonoku akĩrĩa nginya kĩhiki amba thikĩrĩrie ĩyo nĩ ya nduka ya wĩra tũthamie wĩra kuma Mũrang'a no ndiamenyaga atĩrĩrĩ arenda kuma na gũkũ nĩgetha tũgĩikare kũrĩa nĩkĩ ndacokire kũmenya rĩta when it was too late tondũ wa rĩrĩ he kĩmũndũ kĩamũigĩte no rĩu endaga kwamba gũkĩeherera eka darubini ũguo agakĩaga ekũhũthĩra andũ wa maĩ akĩmenya kũhũthĩra maĩ nĩ kĩmũndũ kĩhana atĩa kĩraruta wĩra ũrĩkũ kĩmũndũ gĩkĩ kĩmũndũ kĩu gĩkoragwo gũkũ taũni nĩ kĩmũndũ tũyaine mũno no ndiambĩte gũkĩmenya mũno tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩyo my auntie arwara no ndĩmwĩtire mũkũrũ ngĩrwo atĩrĩrĩ mũtumia wakwa nĩ arwara ĩka atĩrĩrĩ toka gũkũ thibitarĩ ndiakinyĩte Maragwa niĩ no ngari ndagarũrirwo toka tũgĩthiĩ na nĩ agĩthondeko niĩ ũcio kwĩyumĩra gĩũka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ta njigana haha ũguo etagwo atĩa Bishop Paro kana gĩtagwo ndĩkĩambate ha Madam Ũrei wa maĩthi na ngari nĩ ngagĩra ngari na kũu rũciũ nyambe thiĩ kwĩ maendia ngari nĩ yaku nĩ waneana hakĩrĩ my brother rĩu ũcio no ndĩmwĩtire my brother
Wewe uguthi kwa muhiki maguru. Ni to kwambatirira hau. Nginya ngirwo atiriri ni madam ucio endagia tumira hau. Akijira kwanja marie na thimu oro riu Kimundu kiria? Ya, waigua atia. Au atiriri aca. Uka. Nego etereire ukwenda ngurugagire ki? Kai. Ngĩona atirĩrĩ kaũndũ gaka ndũranjĩraga rĩ reke njeterere cio ameyeterera ndagĩka itathirĩte 30 ũyũ oka na gakari kapurimio kwanja aya ngĩona kĩmũndũ kĩmwe kĩnene ngĩona ndikwamba kwaria gĩkĩhota kĩmũndũ kĩu kĩ makayo Kĩmũndũ kĩmwe kĩna mayũ na kwanja kĩna vesti kwanja na nĩ ũtukũ ngĩona atĩrĩrĩ hana njecira ndĩnayo haha nĩ tũmũndũ tũnini ti tũhũnu mũkũhũrwo mũthire ni tũthũkie ndaci rĩu gĩgĩtuĩka atĩrĩrĩ rĩu nĩ ni wa maĩ kuga ngiuga atĩrĩrĩ nĩ kũmweterera one kana nĩkwambata kwa mũhiki koja katarĩ ĩrarũgama haha nyũmba ya ko arĩ maingĩrĩte ui eni tawa ũgĩakio ta security right ndio ndikĩrio njĩtĩkie ũguo njĩragwo ti wana ũcio aikĩra okĩte nyitĩtwo ena kaneti dress kega kahana kĩrĩa ĩno kana kaneti gai ni simithru wakondeire kũ auja nĩra mũndũ ahingũragĩrwo mũrango balcony-inĩ nĩ atũnga mũndũ exactly ngĩigua ndethithimũko no rĩu ndiakĩmakire mũno nĩ kũhagwo wega nĩ akũmumunywo wega nĩ kuoya kagũrũ igũrũ no koeire na kũu thĩinĩ mũndũ amumunya gwaka kũgũrũ igũrũ karori ũyũ rĩu nĩ wamumunya ũkoya kagũrũ igũrũ ni kana ũkaigua thiũrũra marundurundu ũkanyita rĩu no akĩigua maingĩra thĩinĩ ũcio rĩu ndiũĩ nĩ gacaitani karĩkũ kanjereire ngari ndĩkĩrĩ kĩharu ngiuga rĩu haha tũraikara kinya rĩrĩa ariuma tuone kana nĩ gũcera nĩ gũkĩte nohorere reke tũikare ngiuga ndaitwo nĩ kĩwaru ngiuga atĩrĩrĩ nũ kũhanyũka makabira ũke na njoi ndagwa nĩ kũrakara tandera richoti we ũranyua kĩ haya chokire na pewa bagi na oreo we tathimĩra ngai esi ndakĩrĩ ya mbere tene wĩgĩthi itanahonoka no nĩ wahonokire rĩu nĩ wacokerera ni oreo thaa icio twaikara haha kinya nyũmba nĩwamenya mwa thaa 11:30 rũcinĩ mũikarĩte oro hau tũikarĩte o hau mũkĩnyua yes rĩu rĩ aima-rĩ nĩ ũgũcoka wĩingĩre kuo gakari karagacoka kũmũgĩra rĩ hau nĩho ndaumĩire ngĩigua this is too much nĩwamenya rĩu nĩ ndĩkĩnyuire na ndũkĩrĩgĩte njohi koguo no nginya kũnyite wega ngĩcomoka hĩndĩ ĩrĩa anyonire akĩmũrekania kuu aingĩrĩte nyũmba aingĩte kũmũhũrĩra thimũ ona ndangĩoya na ngĩona nĩ wana gũtira ngĩmũhũrĩra ndangĩmĩoya ũrathimũ handũ ha wĩingĩre hau ũrakĩingĩra na waigua kurugucu na kũu thĩinĩ ahinga kĩmũndũ nĩ kĩoywo nĩ taxi ĩni
na tondu ndahenetwo nĩ kĩmũthigari kumbe ti kĩmũthigari arahenio nĩgetha ndagathiĩ kũruta mbara na nĩ kĩnenei ngĩona atĩrĩrĩ wate kũrethĩra ũrathĩrwo agacagaca-inĩ wĩtwo thibu nyama iho ĩtahonaga rĩu hau nĩho gwathire atĩrĩrĩ wanjia rĩu njohi rĩu njohi nĩyo nĩ yambĩrĩria gũka rĩu nĩ wacokerera njohi rĩu ona wĩra ndigũthiĩ reke ndĩmĩkundũkie gakari gakwa na ũrevi wakwa ndathire mũthenya ũmwe ngiringa gĩkari kĩene pungurugucu long time no na mahĩtia mwene gakari gaka ti mwene gĩkari gĩkĩ no menya kĩu gĩakire gĩkari kĩnene ti ta gakwa atĩ kanicancani rĩu nomenya rĩu no nginya ũrĩhe ũrĩa ũkompensate ĩthiĩ ngaraji ĩthondekwo ako gakwa atĩ thondekithie icio nĩ stress ingĩ koguo ga stress kau gakongerera kũnyua rĩu mũno no buthi ũngĩ rĩu ũguo ũbuthi ũngĩ nĩ ahiki ĩni kahe akĩrĩ ũndũ ũngĩ ũrakĩmwĩta ũbuthi ndũgĩ ahiki akĩrĩ guo nĩ mandemu matumata carahani hĩndĩ rĩu nginya ndahota gũtuma rĩu arĩa mũngĩona rĩu ngĩnyihanyihĩrwo ũrĩa nĩ ũkũmũrĩha mbia cigana mwene gĩkari nĩ gũthondekithia ndathondekithie gĩkari gĩake na ndĩmũrĩhe nĩ ũndũ wa kahinda kau atakoretwo akĩhũthĩra so wamũheire mbia cigana ndamũheire kĩndũ ngiri ta 200 ũguo tondũ nĩ ngari ici ciĩragwo atĩ rĩrĩ rĩtikũrũngwo nĩ kweherio ndio na rĩtigwĩkĩrwo rĩmwe atĩ rĩmwe nĩ rĩerũ rĩrĩngĩ nĩ ikũrũ rĩu nĩ mepĩa rĩu mekĩrwo na rĩu tondũ akĩra maũndũ maingĩ akate akaunti nĩ yahũrũrũka rĩu akaunti rĩ ĩrarĩ na matandatũ rĩu maya nĩ ũtarĩte marĩa ndĩragĩkunda no menya no waragĩkunda mbeca icio no cikũrũkĩte cigĩkorwo cia hakuhĩ cikinye na rimu ona kanyamũ gakona koĩ rĩu karandeithia naki niĩ ndĩrĩ ndabuto itaragĩthi wĩra ndĩ ũbuthi ndaragĩthi wĩra nĩ kũgua atarathi wĩra bidiko ni ngĩona atĩrĩrĩ ndĩciria atĩrĩrĩ ithiĩ to nyeri gakari gaka njige kawĩra acia kwĩra ndaigire continue drinking chocolate chocolate ya kũrĩaga atũmahiki ũguo ahiki nĩ ũgũtamũra ngoja tarĩu kwĩrĩ ndekĩte atĩrĩrĩ ĩndĩ ĩyo no ndocokire ngĩũka namenya manjĩtaga Pastor George okay vetfa ara ke bana asifiwe amen ke ndio kamenya thiĩte maragwa gũchonga athi kũrĩa mara kũrĩa ũtoĩyo maragwa nĩ kũrĩa itoĩyo rĩu pastor ũyũ nĩ athi maragwa mũthenya ũmwe ndathi akinya ndĩna toothbrush mũhuko na toothpaste getha warĩkie brush ni kĩrabu no anga gũkaga maĩ rĩu ngĩcoka ngĩona atĩrĩrĩ nĩ ndakunda kura ndatiga gacohi ũguo gũkũ gũtirĩ na thigara reke thiĩ ngeke atĩa ngagĩre gathigara Bwana asifiwe Pastor George Ngai indo taxi nĩ ĩkinyĩte ku rĩu nĩ wetwo pastor ũkiuma gũthiĩ kũgũra thigara na ningĩtwo tini rĩu aragĩithio nĩ mũndũ ũmũĩ agĩtua tiwe ndeciragia ndĩndĩhithĩte Bwana asifiwe Pastor George kĩmenya we nĩwe wĩ kũu cianioka ndarora saidi mirror ũguo ngĩona nĩ arũgama akĩrigwo atĩrĩ nĩ kũhĩtania
kanu uyu no by the way tondu ringi amenyeire Murangai akiona ngagu kwanga kana ko ni mahana no ko ringi ni brother yake ni akithithiete kithingiuro kathegi ora ndiambire gucoka ndikamukore area ndambire gugachomera na kumu kiambo kihura miuthi igarona na hau thutha ni na hau thutha coka rä u gä å ka njemete seming ndianinä gacoi wä kä nyua gacohi ngä å ndå ria coka Murang'a rä u hä ndä ä maå ndå mambä ria kå nyitithania ndä må bute wä ra ngari nä mbeca nä cio ici ngari nä å rendirie hatirä nä tå nini ngari ndä mwendiu gå thiä atä rä u atä kå nina stress no nyuire nä gå continue nä kå nyua biå nä watuä ka DDO drinking daily officer exactly no å rä a nä må rata wakwa ona etaheo nä getha gå ikarie nä nä getha gå ikaria å guo stress cikä atä cithirä that's what it was okay yeah mbeca nä ciathira wanyuire nginya igä thira wanyuire nginya mbeca cigä thira atä rä rä kå ruta ti kuongererani na hä ndä ä yo ndå ranyua nyamå ici tå nyuaga cia 30 anga 50 wanyua njohi rä kå wanyuaga rä kå nä ndanyua Guinness nä iria ciåkaga inya nyitanä te å guo aca må hiki nä manyuaga twä tagwo atä tå taska malti tå kaga twä rä må gaga gå tirä må hiki wa nyondo ĩmwe nä kä tå kaga twä nä kä tå kaga twä rä gå tirä må hiki wa nyondo ĩmwe gotarä wanyua we niä ndiä ndanyua au nä å rä nyua nä å rä menya tå kaga tå tå no korwo nä irimå ä narä o rä a nyondo ĩmwe twä rä ndiamenyete bindi giatå tå heage i å horo tå kaga nä korwo nä irimå ni irimå rä a ritho rä mwe å guo kana kä rä u wagä thirie å guo å kä hanä ka guo rä å kä anja kå nyua biå wega nginya rä u njohi cia raithi rä u mbeca cioka atä rä rä mbeca cingä nyiha rä å gå coka wä ke atä ikeno mbeca cia nyiha å goka å kä te no atarä å ngä ruta kå gucia thigara å kwä ruta na embassy nona na sport yumaga kä baå embassy ndikio yumaga mbeca cigana å menya hau weruta kinya kå nyua gå thogota kä raikå tondå wa rä rä nä å ndå wa må ng'aro å cio nä guo å tå maga å kä te thä tondå mbeca ciake ana nä å kä nyotie nä å kå nyua Ũgwĩka atĩa? må ndå må tugo ti må atangä ta maitå ndio må ndå akä hä taga nä thiaga å guo wä må hå tu kana ngai kä ra rä kä ndathi må ndå arekirie hä ndä å hå tä te å kahätå kana kä o å kaigua to ngä kä oya rä u nä å kwamba kå rora å guo reka hena må ndå å kä te nä å koya å kä hura hure ng'aragu ndä rä itherå ndå gä thaka na ng'aragu rä u rä wacoka gå tuä ka addict wa njohi rä nä gå tuä ka addict wa njohi nä gå tuä ka yo nä kå rä o nä njohi biå tuä ke addict thutha-inä må theri å guo gå ka å nyuä te no menya hä ndä ä yo ndakä nyua cia goro ici ingä rä u nacio ciroka rä u cigwä kä rä te addiction kinya ya kå inaina kä roko nä wä inaga å niä au ta rä u ndirä na thimå å rä cianjagä te thimå nä kä ä kå na harä a å guo mbucäri-inä kä reka gå curia anyue niä akaneana akameneana anyue njohi igå hau nä getha arä å ka kå rä ha nä ndä rä å ka kå rä ha narä he ĩni nä å kå rä a na interest na ä yo interest ä yo nä å gå thianga å guo nä atä rä rä thimå ä yo ndatigaga amba å tige no anyota rä ngä o harä a wathå kå mä rai
aigua ndina mungaro ithe ndikura ndikwamba gutwara riu gwika atia uguthii unywe ambe athi anywe kungi uthii unywe kungi tondu guthi ndugathi kuriheria eni riu iguthii uguo acoka kehitukirithia hau ninaku tuongerere ndu wa interest ongerere igana mungaru asa ethio riu ona ni kuhuta riu uhutire githa kia waini ndirehe ndiramenya riu hau guthii kinuku guthii urie kinuku acio barahurira ni maikare acha ifunge maikare na juri atire riu ni ngirira uhoro wa unyu wa njohi biu riu hindi no unyu wa njohi ri utuka maita maingi no twanaga no horo wigie kuona na ahiki ndina kuhuthira kiyo kiria kihuthagirwo tam iyo itagwo maraya. Don't want to use it but that okay we hindi no ratamurana ni andu mwidugu ti maraya no ta maraya tondu no amenya matiakire atumia akwa ni kuria ni kumaria kuria kuhuna riu ri ni atuika addict kithuki ni atuika addict wa biu na kuria kwa muciiri ni ngumugura no nene thu ne wikinya hau kuria kwa baba wa huruka ri egucoka athii endi indo ciothe o uyu wi haha eni na ti kindu kingi ni undu wa njohi riu watuika addict riu ni kindu kiria giothe wona ukendia no ndiendagia kindu kiega na mutindingi atemire tondu ariri mutiti kindu githii ugire nduka wona ni masikire bugikire ona umenya ni ambia kuhara riu kindu kiria giothe kingiendeka na ihenya and I know in most families that maratwirorera ri munene ri in most family guti mundu o mucini uri mundu umwe yes mundu ucio ri ni we ona kindu akendio na kindu akendio na kindu akendia in this case kwanyu mucii niwe eni riu kwanyu raiga andu ate turageria ni bakija riu I'm the one yes ni kwendia kila kitu ani kona magome maya meguku na maku mareka atia ukendia kan niki riko reka goja eni riu endiki ni uroka ndi na nguku uria ona amenya ndi riu ati ndigeiro hena ngo haria na ndina meko riu ndiratirire na ngo ndiraruga na ngo ukawe maku maya mothe gatugutugu tuko to hato pick up tukapokero tam no ndire ko ni undu wa kuhuta ni cho ni only lika riu be muthe waku ni gucoka ukiakue murauga after riu akuite riu acoka uka ukua ri oro riu juzi kuchia na uririkane mwaka uriku about 2 years ago 2 years ago riu ri atua akure ni kwendi indo ciothe ndwigua he is the only son yes kuma na ndini tondu riu ni akirito riu ndaumira hau na indo thiete selling uthi guciendia eni na the most amazing thing about andu aya ari no tikike tumuhuthire ari weri matiaga andu akwenderia indo icio no mage ni amaguraga hau nduhe gikombe giki ngendie wone gukana mbeca netage spirit igikoro kio tondu riri netage spirit no imena ithano uguo athi arendie exactly gija giki brande ndakwira kiudia kwendia nona riu aya no amuhe indo ni ndamuhe ni ndathi ndendia maicite kuma ni kuniseti hwaini ndamwa kunyuithe tucoi twakwa na kuu uyu kang aya akuruga cai sukari wiku wi kindu au yendirie na wanyua eri no guciendia raithi ni gutemenga tumenye ko mutu wa magana meri 50 kwendi nginya 50 eni ukwendi uguo we nduri na bata na riu ri hindi urendia ndi kwenda urenda kwendia kana hindi enda kindu kiragucu ni kunyota mungaro ti kindu kingi kai mungaro ta
Riu ri. Yani kunyota. Kunyota utai na discipline. Kunyota gutai na discipline. So tari onyitete ithano kendia ri. Tari rona mundu so bari. Kinya banga. Ibanga. Kinya kebie kina no urakibatara ruci. You know, in most cases, ucio nä kä agathi na kä o wä ra kinya tuba onayo na rora ona å guo tå raria haha it's a serious matter. These are very serious it is very true. andå ingä må no thä inä wa families, some of them are brothers and sisters. kwä na angä maingä hå rä å nyua njohi na andå acio rä ngä nä o matå raga manyariraga andå tarä wathi waiga kä ndå kuo ndå gagä kora kila kitu na mundu ucio ringi urenda kindu kia 10,000 rathi akendia 500. So riu ni aturage endagia niki gituma amwendie ni mungaro ucio ni ta wa saitani ndungitiga nduri na itio mungaro uyu ni mungaro ndukona itio tari wikara tutagaka ungikinyota igwe mundu akwire atiriri ni uraria meri no rute kai wekira gitu seje na kifuruta giki giakwa kifuruta na ringi te buguda hathi ugo. You know, they do fish a business. The type fiesta te ko ana ruta githuke biashara wa mundu wetagwo wa mai guku mukuyu jesi ndigoda kugania matereba igari akiria moka mabatara science wikaga atia sanski kuna na kimwiri oh au I'm the best. The best yake Kau kari Babylon. Kari soda muna gomora. Ni ro asera guku tuku. Asa. Maita maingi hetukaga uguo njukite tauni. Mundu wa kuria ithu tu. Ndie wa ndunda. Tu wa kiria. Guku ndira kwira. Ona njikira guku kaigwa tiriri. Kwina wira ni moi. Riu ri ne amarakuria. Ne acio. Acio. Airetu akwendia kimwiri. Kwendia. Okay. Riu uyu ni broker airetu akwendia kimwiri. Ni hiyo muno. Na ni andehe. No cio wandu mandehe. Onyithanagia ndiru ate icio cieri ya. Atiriri ni haha. Na iko ndari kindu i. Uyu ndethera ri. Andehe. Cio uyu to ndi guitinda hau rumu-ini. Nyitai. Yeli gutinda hau. Uyu gatiriri dia understand. Biashara ndio rutika atia. Irarutuka ni undu wa riri. Aguri meha. Aguri moka. Kirafu. Na marori na guku. Ni moya rumu. Haya. Aroya rumu atoy niki gukoma nakio. Ti njohi yake mwira. Atu standing. Reke to the people. Akuhure. O muiritu ucio wendagia nyumba i. Agwe. Awa mai nduke era wira. Kaigwa muthuri. Tero ndeto muthuri. Muthuri. Akurathia atia. Ni ukona 1 2 3 na kuria. Kinya kondo brina cio haria kirungu. Ari. No tone andu. Yani 1 minute. Tabai mongore gikirathi. Reo. Ni ucio kurunga. Kuria ngurunga ndikuga ndiku. Ukai tuthie. Marathi ora matoro the. Matereva matikire maingi na makomborete nyumba kau. Tiothe ate ini general. Aiko ni atatu, aiko ni ana. Wetia atatu gutwara atatu, wetia no gutwarana. Ini na rimwe ni thia kinya na excess. Yake. Ni undu ore ongerego. Itondo tware by the way is right. No tware riri age guthurwo mo acio. Ni riu i haha ni chaguo ni rako. Riu okurihia mbeca cigana? Oya ndi 50. Oya ndi 50. Riu ni igana. Taru okana na. Komania na mukomo nake ni 50-50. 50-50. Mira guka riu. Ni mundu boy. Na mundu wake. Tondu riri uyu urakoma nake ariha mbeca cigana? Niyo ni mekurihania. Yo ni thuguri yao. Iyo ni thuguri yao. We nduri ho. Yani taru ndori na ng'ombe ngi. Ati ndiramitwara nyumba ni 500. Ucoke uthii urihie 200. Ucio ni wira uriku? Ati kamoge thire githaka-ini na kuu uguo ukiriho 500
na meri cionga bagara bugwanja riu urarihia rithi gukira nyumba Njuri atiriri we kuringana na kama mabati kurihia atia kama mabati kuriha atia ungimatara nyumba ndiagirwo ni gukorwo ikiriho goro gukira na kiundu no watho cio no riu ni gukuringana riri na ng'aragu iria nao kana mathina maria namo riu ri njuri atiriri na uyu wariho 200 no ugucoka kunengere 50 yaku ina kondomu ndimenderie na ni ici cia kuheo tutatu 50 tutatu 50 o mundu romenya no nginya nyite hau ndirathokoma ate hana sainani mundu renda ndungu no ngikwenda gaceke gwika atia uri renda ngari nene no renda kahiki gaceke ni ndigũcokia uyu karehe gitungu no amenya akamwira amenya hau ni uragura ngireti tondu ari ndukunjirite urenda no menya hena tumuru tungi twendaga riu tucekei ungimwira mutungu ndangitikira we wendaga ariku we ni takiendaga kae njiri yakuire yakuithirio ni manyamu maya msoi tiwana ni ono ngihe wira wa gutwara mundu babu ndimuthambie wega ndimwirekera nguo niguo no wathera tuthii ungurire ngirathi imwe haria ndukuhutia inji ndirumaga ona gitindiko kuma guthimarago Tegeruruma. Iri gita kuruma riria mwiso. Iri gita kuruma ri. Ndingiririkana. Oe. Ngai gukagea mwana ri we wa mai. Niĩ ndirona ta ngagĩa tondu arĩrĩ ndĩna mĩaka 46. 46 years. Okay. No thiĩ ũguo ta rĩu ingĩtiga njohi ũguo kaũndũ. Kĩrĩa mwĩrĩ nĩ ũcokanaga very naruai very fast. Na niĩ ndĩ thoko-inĩ matunda nĩ maingĩ na kĩ nona agĩcoka agĩtiga na njohi rĩ na thiĩ kũrĩa wega na kĩrĩ no guka ndigeto guka ndugeto atĩrĩrĩ ũreciria rĩu ndĩ na mĩaka 46 gĩciara ena mĩaka 46 rĩ mwana ũcio tuike nĩ akamũciara nĩ mwana wa mai are na agĩendire tani ũreciria rĩgakinya Orezire biako rĩgakinya we guka ndugeto guka nĩ no rĩu njũri atĩrĩ rĩu nĩ watuĩka addict wanageria gũtiga Eni the good example ni undu mwagenia githuki ni atiriri ati wa mai ri aigi matingitikira guikara hau wa mai ikarite and wa mai is a true reflection of what most of the families men amundu ta wa mai yetu wa mai na riu ni marema go understand brothers yao kana sisters yao na wa mai ne rutite hakwa this is what we go through so wanageria gutiga no ruona kila gituma riu mundu athie na mbere na drinking ni ukona andu anyuruta magwikia nja kiu ni kimurevi giatuikire kirevi nona magwikumenye ni magutindika nja riu ni magutindika na kuu na we riu ukona atiriri reke ndikimikundukie piu ugika atia githuki ne ndieri kuri wanagia nigetha utige njohi ni atia waneciria gweka nigetha uhote korwara TB ndiendaga gukua uguo ciria ona undu ngenda eri ici ndawa wona wageria gukunda no abata no magara kinya ngigura gatha itha ria kunyua ndawa igikinya uguo ndiko kuwe eri itandatu kuhaga maguru ni kibo haga maguru ni tondu wa ki maguru maki hindi we nda gutiga njohi hindi ugana no uhenya roro ndagwite ngugura kanyororo ona gakohaga ngui na gakuburi uguo ni kuga we ni wenda gutiga njohi eni wekanyire handu ndikanyire handu na njira mundu tathi ndere service atirega hota gutiga njohi ekanyire handu ndikanyire riu tiga ta uguo ndugite kuthi guthoria thigari uguo me ukithagia guku uguo oigite guthi kubarthoria eni kayo koke thiru ko mieri iri tatu gito kwaria uru ko maruma ugika atia nigetha unyito ramabangiria ati wa mai kio iko matura
Kiugo gĩko matu. Imuri ici matuire no gũtwara mũratwara ũguo. Nguici. Baga. Na mwena peziribu. Eri. Wĩigue kangaragicin. Dang. Bas. No amenda ũngĩkĩho mĩaka 10. Gũtwara harĩ ũguo. Jimo, you know, this is very serious. Tũraria tarĩ itherũ. But It is very true. Very sensitive issue. Wa mai no wende gũtiga njohi. Eni. Wega ta wega. Wega kĩa biũ tiga itherũ. Augaga ndĩrarega kũmwetha nĩkĩ? Nĩ watũmanaga twethwo. Eni. Ona igũrũ ndĩmũrutithĩtie wĩra mũingĩ atĩa wa kũhũrĩra. Kinya ngarigwo atĩrĩrĩ. Ũndũ ũmwe batiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ. I think either Ngai no ũrĩa ũrega nĩ tondũ rĩrĩ wa maye na desire ya kwenda gũtiga. Na andũ aingĩ mũno mathiaga rehab wa maĩ rĩ aingĩ nĩ gũcukumwo macukumagwo nĩgetha mathi matekwenda. No rĩu wa maĩ nĩ ara confess akaiga niĩ nĩ ngwenda gũtigana na njohi. No wende gũthiĩ rehab? Eni. Wega pĩũ. Atakorwo nĩ thaa ici mũnjĩre tũrũnge ũguo. Utikĩrwo ndigĩte na thutha ndirĩ na family. Okay. Nyũmba. Ona nyũmba ndirĩ ngomana gũkũ marori-inĩ. Nguo. Nguo ndirĩ ona ici. Aya ti itherũ. Ndũnjĩtie nguo ĩngĩ. Ũndĩhe ngiri wone karĩ ngũka nayo. Ũgũthiĩ kũnyua. Asa nĩguo atĩrĩrĩ. Thiĩ njũke na nguo. Ũkara nguo ingĩ ngone ngiri. Ndĩngĩoneka. Ngiri ya nguo kũinũka nayo. Ũkũinũka nayo. Sincerely speaking, eke ngwĩre. Mũtũrĩre ũngĩ nĩ ũkoragwo very much painful. Na ti kuga atĩ nĩ kũrita kana nĩkĩ. Mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga. Andũ tugaga rĩrĩ, tugaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ tarĩ we ũranyua njohi rĩ nawe na addiction te nĩ rũnano, nĩ kũnana. Ti kũnana. Nĩ gwĩkora. Eni. Ũgakora atĩ ke kaũndũ tarĩ rĩmwe nĩ njĩkaga atĩrĩrĩ. Tuga ndĩrathũkũma. Ndakunda. No nĩ ndĩrakĩigua pain ya kũnyua macohi maya. Ngauga atĩrĩrĩ nani rũciũ ndikamĩkunda. Gwĩka atĩrĩrĩ. Kengũrĩre mũrata ũrĩa wakwa na ũrĩa wakwa. Mbeca ithire nĩgetha rũciũ ndikanone cia gwĩka atĩa cia kũnyua. Rũciũ gĩũkĩra. Ũrarigwo rĩu ndĩrekire wana atĩa. Ĩto nĩ mwĩrĩ. Rĩu no ũrendaga nĩgetha ndũkanone cia kĩ. Ndũkanakorwo na mbia ndũgathi kĩrabu. Ndũgathi kĩrabu. Ũraina ũguo. Kinya no onaga kirathi kamwe. Gaciringi 60. Kinya ũragĩkora mũndũ agĩkanyua ũguo kinya hakuhĩ mũrute kanua-inĩ. Ndigĩria kanini. Ndũngĩhota gũsurvive ũtarĩ na njohi thaa ici. No ikara thaa ici no ikara mũthenya ũmwe ũtanyuĩte njohi. Aca. Tau thaa ici nĩ ũnyuĩte. Eni. Ona akĩnjĩhitha. Tatarĩkio twaikara. Wĩ mũkundu. Mwaguthũka hainyuĩ. Nĩ marima marĩkũ itoĩ. Tondũ ndatigwo handũ ũguo ndũgamĩte. Nĩ ndĩretha andũ maga. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ, njugaga atĩrĩrĩ gĩthukĩ-inĩ na nĩ wega nĩ tondũ wa gũka na andũ nĩ ndĩmeraga na nĩ ngwenda kũmera. Ndĩmwĩraga atĩ kĩndũ kĩmwe tu ũngĩhota kũhe mũndũ na nĩ constant na kĩheanĩtwo nĩ Ngai bũrĩ nĩ wendo. Exactly. Wa mayariga atĩrĩrĩ, andũ ta hĩndĩ mekũnyua njohi rĩ, ithuĩ ta family members ndĩ ũmwe wao nawe wĩ ũmwe wao rĩ, twambagia kũmarĩmbwo marĩtwa. We mũndũ nĩ kũnana, mũndũ nĩ mũkora. Harĩa mũngĩhota kũmũnyitĩra nĩgetha atigĩre rĩ. Nĩ wendo-inĩ. Mũkamũtindĩka agathiĩ akaingĩra biũ agathiĩ kũnyua biũ. Agathiĩ biũ tondũ wa rĩrĩ. Tarĩu githĩ ndikwĩrire my sister ndeyagĩtie kanyamũ. Nona. No rĩu kuga atĩrĩrĩ. Tarĩu ona ingĩmũhe tũbeca tũtũ ũguo ambĩrĩrie wĩra rĩ. Egũthiĩ kũnyua. Rĩu waigua ũguo rĩ. Ona igana ũkũhithĩte ũgathiĩ ũkarĩkundania akarakara. Tondũ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmũtĩkĩra kĩarĩ and you still understand them. Ona o nĩ ũrama understand tondũ rĩrĩ tũmenya atĩrĩ ona magĩoka gũkua ngoro rĩ magereti ithe tiguo.
nikio ndiga atiriri kindu kimwe one of the commodity ngai atuheire for free which we need to do na nayo tuga haha githukita the Morio family tuga atiriri we do not need to judge people. We need to show them love. Adora matangihe opportunity ya guthikiririo kundu kungi, let's give them an opportunity. Instead ya go fight ya nduri, let's correct them. Manyita taru ithuĩ guku nituhonaga na macai mana manyuo guku online tuki handu ha go fight mundu ucio ri niki tumurehe tumurehabilitate tumuthondeke tondu mundu ucio ri taru mundu ta wa mai ri o ni muthuri wa mundu wi haha wa maya getiga njohi na hikanie ri na hote kurutira mawira make mothe ri hena mundu ungi muona mutumia kwina ciana ciguciarwo muci wao no atiko wa kurugama hena ndirodi ukuona tenant hena mundu kuona tenant hena thukuru ikuona mwana hena we all need each other taru thaisi otogo twihane atiriri ithu twiha wa maya kena rugano rwake na ithu tumuragie na aya makerorera nayo YouTube iho nigetha imemerekie horo uyu nayo kambuni ya kwendia bado iho bundles iri ho naguo mukawe wa Pamela Gardens wiho nigetha twe opportunity teno na no tukuria kundu kuriku so we do not need to fight each other. We need to embrace each other. Nikei to embrace each other. Nikei to endana. Nikei to let us remain positive. Let's not fight each other. Nikei to separate wendo. Ta mundu wito wa mai arabatara wendo. Yes. Ariga atiri no menyate ori ne anogetie andu ao. Na andu mena gitumi gia kunoga tondu riri. Mundu to twi ni kunana wa mai. Tatara riri itana kugira ciugo ri family na mundu wa oranywa njohi ungenda kumera atia ungimera atia ati family taru tuiga o family gutu ya mundu nywa ero yaga andu ao kwendi ithanwa wa mutwarira ciana cio ni jona andu maratwira kwina ingi ciana cia nyura cia mwana wa nyura thomithia aturaga ku uguo arithurukaga wira wake no kunywa njohi ungimatara atia ngimatara atiriri family ya mundu tocio tondu gutikiaga mundu tocio mamenye uria megwika atia mekumuteithia mobanire mundu ucio mamondie wendo okeke atia no mungiuga atia giki na no akiona kiata gutema irigo giki tumaruta tu ugui no giguthikira akarite no kirite mairigo ru utuku githiki kendie no nona utire kindu kiega ta nona wendo ugihe mundu wendo no munie ni ura muvario na ni ura mumaidi automatically mundu cio he kaundu kangi gokaga exactly no aje kumucenjia utekumenya no torera riri nona ungiiga wira utira wikaririire murutu waku wa wira uguo mwiroreirie uguo ona ikwambigire ndie cia thubu angaki nona mundu cio ni amboekaga muno mutrustre wethi kurorathie mundu ucio gutiri hindi angikuhingica wira ni ukurutika nona no riu oya urerwa atiriri kina no ingiria nyumba ndakimwona ndo no ingiria kero nyumba ndagitoi kigu ndakiona ndona riu tumano tatu ndona we need to embrace each other nigu no we yes nigu githu tuguteithia mai atia Wamai arenda guthie rehab na Wamai ajirire atiriri by the way one ndarenda mbeca ni ndirenda mbeca andu na kijira ona korwo ndarenda gutumirwo thimu-ini yake ona ndirenda gutumirwo thimu-ini yake ndarabatara mbeca kindu kiria arabatara ni uria tungika athie rehab either koheri well wishers me contribute athie rehab we get a channel kuri gutumwo aiko hena mundu ungi mu sponsor athie rehab riu ni rihoya riake ni tukuri ndireba na turorera ni kugeria mwena wakwa ni mwenyewe na kwari na sergeant mwene Smek Rehabilitation Center kwari nake toima haha uguo nigetha atuteithiririe ndendo guthie ago gutuconora aza but I could have where you can sponsor us maybe 1 month to 2 months kana kio where you can talk to us then handu ha gutuhe mbeca ni tukwire kuri gutuma mbeca utume to the rehab nigetha athie kuikaragwo na ageka ati so talk to us namba yakwa ya thimu ni 0794308645 mundu angienda gukinyira githuki mundu no aginyira na namba ya 0724
691 306 twire ati talk to us twire ati mwanake ucio ndamuona na no nyende kumuteithiriria we shall ntuku guide kuria tungeta kumuteithiriria na maundu mothe ni mekwagira. I believe so. Nina mwihoko munene muno na ni njui ni tukugeria haria tukota tumuteithiriria na tukota kumuteithiriria nigetha atigane na njohi na aiko Jose mundu ni atigire ri andu ta Karitori, you can imagine ni gutungana na andu mekuguo amwe mari andu oru gukira uraigua na ni macenjetie na magatuika andu amagegania tondu undu ucio urimira ngoro-ini yaku theini ni nikijuga kai twigitwo ha ni tondu wa kindu ta ki ni twa mundu wa mai. It is because of mundu wa mai uratubatara na tukota kumuteithia tukamuteithĩria harĩa tukota kurugama hamwe nake tukarugama hamwe nake na tukamuikia mbere. So talk to us no ujaririe no gra ndũranginyĩra ukinyire githuki. Namba yakwa ni 0794386645 ni urekirwo hau namba cia Google wa Karanja namba cia githuki nake githuki cia ni ro haria yakwa ni 0724 691 306 ndio producers yaku nimekomekera hau. So talk to us tutumenyera tukota guteithania nigetha athiri rehabilitation na bikare kumieri iganona na ni njui uhoro ucio ni gukorwo kiri mwega ni tugu support ara makama ai eko jira gatiriri by the way ira ni murahuraga ira murajethaga riu tuona na jira atiriri ni ndakuna ndiretekia madi no ngoro itariri ya asa madi na agake akorwo kuu naza na assurance kwenda kuyana haha madi ona ni athie bange rucio uthio nywe umuthe ya mwisho kani utigana nayo tori kigurukire ndo me mundu uri arotaga no tiga ithere atiriri urotaga ati utanyuite atiriri mundu na maundu kinya uigurite maitho ona nduri toro riu tha icio ona ta maundu ta mariku no wone indo taki no wone kimuruthi no wone tusaitani mundu kina hia na hindi o higurite maitho guo ti atiri kiria is not a joke sincerely no menya no uge ni kurota atiri toro no rote ukigwa irima ni ucuhuka kuria ngoro maiguru imugete mangana ukauga mbu nyandu magokera asa ndungirota maundu mega there's nothing positive ndungirota maundu mega maundu mega ndungirota wewe ararota wa mbere urota ukarota ukiona muruthi wa keri ringi utengeretio ni ici ringi ukigwa ringi ni irima ni wagwa utiga itheru ujititwo ni borithi ukarota wi mukuo is a demon by itself uguo ni ngai utaga andu no ngai arutire andu yakera maundu mana mundu arotaga namo tero na kwiri ndarotete ndaheto ndawa ndikire hara poster ewe ndawa ndari murwaru ngiro tutawa tutu tukahuthire bombe na ningi ona reke ndumirire watho wa ndagitari we ngiona tiriri to ni ngunyuite ri ndigutwambiriria ambiriria rucio to ni ngukinyuite no tuko ciongi au wathi wonire ki ndauga kinyamburi sina iratu aya tithero te boli sina iratu lakini kingi kuona siroko guo akabaranda ici ingi igoko guo tiga thiororokeria gethi kurore ngi irandorera haria no githie iraino-ini iranjemera haria uguo ndui mbori igetha ki ina iratu ikinjemba uguo atiriri erume ici ingi ni ciagirite raini uguo riu ni nderiwaga nduhinguragire haha riu ndathire kurara kawosh serious no na kawosh no kwina andu aingi riu ndathire gwikarira andu uguo ciagiuka ni tuguciumbanira githuki murimu uyu is a sickness ni murimu when we need to treat it as a sickness sure andu no monete kiaria tugithekaga uguo monete ari undu funny no haria that's no njira ya ku deliver the message at least the message to nginya kinya andu makiriraga yes na tondu nake mwene uhoro no muthekio nake na by the way family ya mundu witwo wa mairi
they are very concerned aje ni ucio mwana witu twamuthikiriria tutiretikia no wa mai urari uguo no tuhoe Ngai acenjie aitu wakena muno to ne tugiite kugia no nginyagie tondu ri kombeta giki ko tutiaithe ndungiendetie eni kaitaguri othaburi ithatu ngendie mwe na tikuhuta eni Victoria ucio akugorire ithatu ukiendie mwe the same day Jero and you know sometimes I want to give you a story Geduke na the story I'm going to give it here ndiahena tondu ako bragi ndahena ni tondu agociwa na uigwa ngiuga uhoro wa muri family no nginya tuko positively nini ndi my two cousins manyuaga njohi my two cousins even my brother sometimes ni anyua na kim but my two cousins ni andu aria mari ona riu they are drinking daily officer na riu ri makanywa njohi nginya nyumba ciao cikagwa nyumba literally nyumba ciao cikagwa nginya tondu mundu ucio togu raigwa ma yakiuga ndari undu ona uri kuonaga mwega ndari kindu ona akienda ni kwendia kila kitu ndirikana ni maigatite nginya mamu wao makamuingata kuu uguo makamutindika kuu uguo so ndiko uri ngiona ndure ingihota gwikania ati ndingihota ngikara haha ngiraga andu mendane ngiraga andu mahote guvaria andu aria angi na ndiramateirie ngidecide ni mwenyewe ni nguthi gwakira cousins yakwa nyumba nigetha nyumba ciao itige kugwa no turahinguragira mathi nyumba so turamba kuhingurira nyumba mathi ringi akira cousin yakwa o mundu nyimwakira nyumba ya rumu igiri na ringi ya rumu igiri o mundu ya rumu igiri tutarikitie ri ona nyumba itari tugibaga kuhingura ri cousin yakwa akiendia riko akiendia riko akirejua it is true story ona ndora mwerorire video tondu twathire kuhingura nyumba tugithi kuhoera nyumba ati ari na riko ni endetie but ndenda gukwira kumonia wendo uguo ndamonirie wendo the love that I showed them yatumire mahe gitio muno ma respect riu thaisi mamu one acokire maundu mothe ni marikitie gucenjia what I'm saying ndenda kuonania atiriri ati tungitikira kuonia andu aya wendo ni njira imwe ya healing yako ni tondu uguo wa maya eha arikaniti na ithui ona no atige na achara ni tondu andu-ini na ona kwina andu maramu value andu very concerned andu maramwicie na njira hana atia no egutiga ihinda ria Ngai ria kinya so tukugeria hara othe tukugeria nigetha gutigira ati wa mairi ni athi handu kuhuruka thiku cigana ona wa mai exactly kira ndo ya kaundu na wire muthuri ukaundu tondu ega ni jikomiti ni guthiri hub ona wenda rucio renda njuge ate ndigwikira kanua eni riu ni undu uria ingienda ri ni thie handu ona ndirabatara ati kahinda kanene no at least kayona ndona majinamizi niguo metagwo majinamizi tukoma tu cegera mundu hekari tukagijigwa tugitwa tuthuri ni tuthuri tu yes ni urwatwa nawe once na tukoo tukuhi na mathanwa nona bethe no na ndo mari ya miguka ndio mundu wa miguka kana mira gutiga natura mahetagwo ni tuthuri tu thuri atia na tuye nyau addiction njuru kaba addiction ya njohi addiction ya mira we ni uri ya mira ni uri ya mira yo ndahotire gutiga kuno njohi atigite no njohi ndigitie na gatigara wadaigua nyotete muno ni thigara nyua kidukuru kiu ndigitikira nari anyua kiu ndindajua na ni food mugima wa thitima ni qualified uguo the moment yakora kiuma rihabu andu magetikira kumuhe wira ke tumuhore Ngai ati it shall be well yes na maundu mothe ni mekwagirira tukugeria ra tukuhota nigetha maundu mothe makiagire so ndikiriria ni ndacokia ngatho muno Google wa Karanja makiria muno ndu wa kuhe muthuri uyo platform nigetha hote guteithika na ndeciria ino niyo igukorwo one of the biggest achievement from my end ona yatuika successful kuringana na hope iria wa maye nayo nani wa maye ni ahuragira thimu ginya 4 kungigatuka kana 5 exactly
na tondu riu ngi handå busy ukona iria ndina visit course ya ma ithatu tucio ndina 4 oke ndina 5 wacokia no ndre matiruragira sometimes ya kumera andu aria maikara maturorete iguru makenda tumateithie. If you can go to my inboxes tau andu aria tuteithagia the people that we help haho uguo kwina andu angi tau ni ndi ciana thomithagia nditindangianira guku kwina atumia akoro twathire mabatara kuria ni tondu ritu it is wira uyu muonaga ni wira muritu and I understand kiro arega kuya tondu no teithio wake tondu wina mirigo winayo na kina kile kio igwa twa request aikorwe hau no hote gututeithiria murigo mwoto wauke we will be very grateful na twire Ngai na tonginyo tuhe mbeca you have to give us money no tukuonie otogwa mayaro igano tukuonie wa mayathie guku tumaga ku tondu minyo kwina andu meyumiritie tu akuhura wira wa Ngai uria mwega you know if nijira andu if you do not believe in us no tume kundu kuria nigetha wa maya gituike wa guteithika na tugucoka taru nginyita no mundu wa igana wa meri guo haya wa igana wa meri wa mahoya because we need mahoya we need to there is power ya mahoya tondu menye wa mai to gwika ati no arabatara nginya mahoya ni arabatara nginya kwaririo ni arabatara maundu macio mothe tugerie uria tukugeria na Ngai ni kuruta wira wake. Mamai yes tutanye maundu mothe ni meguthie wega ya maya tuhoithite to no kurikia gutuhoithia ndukiugie horo nie ndacokia ngatho muno ngui gwa Karanja and your entire team ndu wa gutuhe opportunity twina wa mai na ndia hope jane rwendo-ini rwake rwa guthie rehab guthie kurikava na kuma wothe ni gukorwo ngi contribute hari ngihota orakorwo no gukioneka we will orakorwo no gukioneka nigetha tutigirire we wa mai ni akura na ni atigara nginya ona hiki wake no tugagithie tondu agifite engineer akora kirima ta ndege ai edi ibereki tondu Ngai witu ni ari na hinya mwingi muno undu mwe ngwenda gukwira wa mai tondu we wari muhunjia na ni woi Ngai na maandiko mothe maiga ati maundu maria matahoteka kuri andu ni Ngai ahotaga you know I need to preach to my before he goes nigetha amenya ati Ngai na we ni uratuhoithia tukirikiriria ta kuhoithia ndirahoithia nigetha wambiririe process simply because ndukana gwete ritra Jehova na ithe asa riu nduko ni muriu asa we ni muriu I do respect that name okay yeah riu maandiko miga ati thino ibuku maandiko miga thino ibuku ria Ezekiel 37 can I see it Ezekiel 37 verse 1 yugaga ati ni njuri maandiko everybody knows maandiko miga atiriri atiriri ngiyirwo ni hinya wa Ngai mwathani na akiroho wake akinjoya kindwara akinjiga tagatini ga gituamba kiyurite mahindi agicoka akinjeria agithiuruka gituamba-ini kiu giothe ngiona ati mahindi mari maingi muno na mari momo muno akinjuria atiri muru wa mundu mahindi maya no macoke muoyo na ningicokia ngimwira na ningicokia atiri mwathani mwene hinya wothe we nowe ungihota kumenya nake agicoka akinjira atiri athira mahindi macio meri atiri inyui mahindi maya momu thikiria indumiri ya mwathani nini ni mwathani mwene hinya wothe ngumwira atiri ningutuma mihumu itonye thiini wanyu na ningumucokia muoyo ningumwikira mikiha nyama na ndimuhe ngothi njoke ndimwikire mihumu iyo na inyui mucoke muoyo na nimukumenya ati nini ni mwathani ona maundu macio mothe raigwa me marituri ni twenda kurathira mahindi maya turaigwa injini ni tukwenda kumirathira injini tukwenda kumirathira ati mwathani oiga atiriri ati Ngai ni kumicokia muoyo na hinya wa Ngai ni ugucoka ucoke hari we na ni ukugia na hinya ringi no hote guthie na mbere it doesn't matter maundu maria mothe wa mayo gukorwo hana it doesn't matter maundu maria mothe ugereire maundu macio mothe maremagwo ni andu Ngai ni mwahotaga ni gukorwo riri maundu maria maremagwo ni andu mau ni mo Ngai ahota na kigituma tumukitoro ni Ngai mayora gucokeria ni mo Ngai atindikanaga na atiriri taru ciana cia Isiraeli marunge yo magikinya iria-ini akiremenya ani makirigwo atiriri riu tukwira tugerere guku riu na nona riu maundu maya riu hakiri cio ciakinya mwico ka makirigwo atiriri tutiriumbuka tutire na boti nona no macokire guthondekera njira ha undu matari mecirie no guke kandu ta kau
nona na magikate Magikira. koguo ri uria wa kurema mwathani ndanyihanyihirwo ni maundu macio yes So Ngai witu ni ndijitikitie muno. I'm a believer of Jesus Christ and I believe that God has many chances for you. all right Na Ngai ni egukugite na Ngai ni egucoka because it is your will. To no we itikitie ngoro no gitikie ati ni ukwenda guthie, then we must take this cross. Na tukwari na sergeant na nijue kuna nijue ni muguturugamira tuguteithiriria by rucio kiroko rucio abati ukorwo ekuru rucio kiroko niwe ni ukamutwara niguo organize rucio kiroko ni gutiga da organize maundu mothe nake uguo athia ambiririe na nijue Ngai ni kumuteithia muna ni kumwika wega amen Mama ni hega guo. eni Rucio kiroko tha igiri ndi hau. exactly Guo. yeah sawa thank you Ndio acio maconoke. Eh. Ati maruga gatia. Ti maruga gatia. oro giki Aya hindi yo ngukugiraga. maruga andu aria nda mathukuma nawe ni magiuka Imagine gwarero. Ati sincerely ndikite kumenya atiriri Thaicio. wikaga atiriri andu ingi muno ri andu no mentality ringi koragwo hana andu atiriri atiri mundu ta mairi ati gukahane ati matuthuthuku ati yeah that is the mentality of Negithe ndikwirire. Satan yahuthagira voices cia andu nigetha andu matikone utheri Saitani aruta wira uriku na ni wega kumira ati no kuona video ino ya mai guthukuma 1,000 kana 500 na rehab ekurihirwo rehab ya 100,000 yes. Rega adama kukumaga nawe ni makugira. Ni toru menya tiriri andu marenda riri. Ni wale mehare mukiro uria. Saitani umenya kumenya riri Saitani ekago. Ndi ndona tari wore. Umenya Saitani ri. Nigetha uyu ndakaime irima. Yes. Ndakaime irima. No nginya ahuthire voices cia kumugucia nigetha ndagathie. Okay. Tari kwa muhiano ri, let me give you an example tukirikiriria. Karitu. Yes. Karitu ri aturaga ari muguruki wa gukua mahuti, agakua mahuti uguo. Akua mahuti akamakua gogo muguruki kamuigua andu mamuona makaiga ni muguruki anjuki mamuona ni muguruki all of them andu aria mari society ni rikitie nao nega kinya muthio ne kama judge ndenda gukuria atiriri ungienda kuona Karitu ekiara-ini kana ungienda kuona aikarite TV-ini akiariria andu ni hebeta ni ho hega but Saitani ri nigetha athukie ngoro cia andu no nginya ahuthire andu acio marathukuma no ci marathukuma matekumenya atiriri ati we murahuthira mbeca nyingi gucenjia uyu yes nanyita gucenjia uyu nigetha agaruke na muture wake ucenjie kuguo Saitani no nginya ahuthire njira icio tuge na atiriri tungienda wa mai athia kanywe njohi ature hari uguo atari family maica make matena kiro kana tungimwenda riu we haha arariria families ngiri na ngina gucie mwihoko na riu thaici ni eguthie rehab kwetukira gitiki we ikarire yes ithio na wa mai no rahuthira ro yongi I want you to be to judge ni ndia kuhuthira we no rahuthira ndeciria atiriri githukire kana tuke uguo tondu wa mai ta riu thaici urigono thaici no uthie yes thaici tuthie thaici githuki Amai tu thitha ici. Goja. Ke turire riri. Turire sanje. Ni ukumireria tukoma tu muthi. Akinya kuu ri. Megubangana. Ni egucugurikirwo. Akinya uguo ni egucugurikirwo kuu uguo. Wa mai kumuru ni ateithagiririo riri. Guteithiririo kuu uguo. Kehure ona sergeant video koro nigetha ona wa mai. Nkan tukumunyi. Sergeant. Yes, bwana Ngugi. Habari yako? Ni kwega fyo. Twi show-ini haha twina mundu etagwo Githiki wa Nyokabi. Niwe uyu? Na twina mundu wetagwo mwire wetagwo atia? Amai George Amai Gathua. Na ni riu twi haha riu wa mai ri. Na itanya ria kwenda gutiga njohi wiku tuke. Niende rais turaria ai. De airport de jaika he. Wathie ku mwana itu atutiga tukinyaririka guku. Jumeta riri. Jumeta kore a Russia. Umeta bururi wa Russia. Na ni mai ni ndamiona wi JKA ndambia kumiona ni kuo kuu.
Network irora. Network nĩ irora ĩ. No rĩu uma bũrũri wa Russia wathiĩ kũ? Ndathiĩ kũrĩa Mũrang'a. Anake. Rĩu rĩ. Mwanake wĩ haha rĩ. I think nĩtũrona nake reke tugerie rĩrĩ. Tugerie. Nĩũratũigua? Ke tumugerie na rĩrĩ. Na direct call. Nĩ ndamenyete ndarĩ nja ya bũrũri, ngwĩciragia nja ya bũrũri. Okay. Rĩu nĩtuona wĩ kũu JKIA nĩ tuona video ĩyo ĩ. Mwanake haha wĩtagwo wa maĩ rĩ. Araiga nĩ kwenda ũteithio tondũ nĩ kwenda gũthiĩ handũ nĩgetha atuĩke rehabilitated. Na rĩu rĩ. Ithuĩ twĩna gĩthukĩ wa Nyokabi, mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũteithia nĩwe. Tukaiga mũndũ ũgwĩtwo wa maĩ no oke Smek. Na we tondũ we wĩ mũndũ wĩ tha nyingĩ rĩ. Na mwathani nĩ njũĩ no wakwarĩrie ndiũ ũngĩtũteithia te tondũ wa maĩ we nĩ ũrenda gũtiga ta mwĩre. Ni wega piũ. Wa maĩ kwana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo George wa maĩ. Kuma kũ? Kuma Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga. No ndĩ wa gũkũ Mũrang'a nĩkuo ndarutĩra wĩra ũguo. Wĩna mĩaka igana? Ndĩ na 46. 46 years Yeah. Wĩna family kana nĩ wetu? Asa ndirĩ. Araiga na injini nĩ ĩkuĩte ni. Ana injini nĩ thiru. Kana bado? Araiga nĩ thiru. No atire thĩna rĩu Ngogi ĩkoguo maũndũ marĩa twĩkaga nĩ gũteithia andũ na kũmenya nũramenya rĩu ateithĩka nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka tũmenye kana nĩ tũkwetha andũ ao na tũmenye ũrĩa tũkũ-integrate nake nĩgetha okorwo nĩ wĩra tũmwethere kawĩra nĩ oke tu atire thĩna mũtware Smek nĩ agũkora mũtumia wakwa ana okorwo nĩ thaa ici nĩ kwaria nao mamũigĩre kinya irio na andũ a gũkoma. We nĩ ũkwenda gũthiĩ thaa ici? Ni thaa ici. Arenda thaa ici. Arenda thaa ici? Atirĩ thĩna. Mũtware bro. Thank you so much. Nitũgũcokia ngatho. Asiulizwe chochote. Mpelekee na kama kuna mtu anataka kumsaidia. No tumehe namba ya thimu. Mahe namba. Haya, namba yako ni 0720 90 24 87. 0720 90 24 87. Kama kuna mtu anataka kumnunulia nguo anything ona anataka hata chakula hata maisha yake ichange, hiyo ndio namba unaweza piga. Ukitaka any support yoyote ni hiyo namba. Thank you so much Sergeant. Asante sana. Mimi ndio director Smek Rehabilitation Center. Asante sana bro. Thank you very much, nimeshukuru sana. Asante. Muthamaki ũrĩa twari ũhoro wake akĩruta wĩra oro hau. Ngai ũrĩa tũkwaragia ũhoro wake. Rĩu gũtakĩrĩ gũikara thĩ tũthiĩ. Ugire ndũrĩ nguo tigĩte thutha. Tũrathira kĩ ũguo. Tũtigĩthiĩ. Aya, thank you very much. Tũthiĩ. Aya. Atirĩ ndo tũtigĩtie. Rĩu no akĩona kũrĩa. Mwangi ũhoro waku? Okay, thank you. Tuikare ro hatũrĩ. Thank you. Kwera te Mwangi, nĩ Mwangi Gĩthukĩ. Okay, Mr. Mwangi. Hana te mũnene. Ũyũ etagwo nake wa maĩ. Na nĩwe tuoka nake gũkũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na gũkũ nĩ ũtukũ rĩu. Na rĩu ũtukũ rĩu tuoka kũrehe wa maĩ gũkũ tondũ wa maĩ nĩ twari na sergeant na iga tũrĩkie kũmwadmit nĩgetha ambĩrĩrie process yake ya rehabilitation na akĩambĩrĩrie mũtaratara wake. He is so willing by the way.
nĩ mũndũ very willing na nĩwe ũrendera na nĩwe ũrenda gũtiga kũnyua njohi naki koguo nĩkĩo twamũrehe ũkuga atĩa Gĩthuki ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ nĩ atĩ angĩkorwo he mũndũ wanakorwo thĩinĩ wa rehab na kwĩyendera kũnene nĩ mũndũ wĩtagwo wa Maĩ the effort ĩrĩa mekĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ aingĩra kũndũ ta gũkũ na wĩtĩkio ũrĩa ararĩ naguo ndigwĩciria he mũndũ ũngĩ wanakorwo na wĩtĩkio ta ũcio nginya to an extent ya kuga atĩ nĩ kũgũra nyororo eyoherere gĩkĩngĩ-inĩ na atĩ nĩ mũndũ cabi athiate kana ahũre mũthigari kandete mũthigari kĩhĩ nĩgetha athiĩ mĩeri 3 you know na imagine faith ĩyo atũhũragĩra thimũ makĩria maithano o mũthenya na ti thimũ yake nĩ thimũ ya kũhoya mũndũ ũcio faith yake ĩha igũrũ mũno na nĩ mũndũ willing nĩ mũndũ very willing koguo Mwangi ndũkĩmuoya ũkuga atĩa niĩ ũrĩa ingiuga agĩkorwo nĩ wĩrutĩire na ũrĩa wĩrutĩire nĩ wĩrutĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwĩrutĩra kĩambio na kwĩrutĩra kũringĩrĩrio thutha wa program gũcokereria rĩu ithuĩ tutinamũkĩra na kĩndũ oro nakĩ tũrabatara kũmũrehera rũciũ kĩ nĩ abatara kũreherwo kĩraĩ na nguo ndarĩ cia gũcenjia na tissue thabuni kĩndũ ta bed sheet na crops kana slippers so I think dawa ya magego dawa ya magego mũcwaki okay so thank you Karisti kau nĩgetha rĩrĩ akĩambia tũiga o ũguo igana rĩenda gũka ndegũtinda agĩcoka na mũciĩ nĩ aikare gũkũ na mũkĩmũrore Mwangi nĩgetha agĩtuĩke mwanake mwega Jose Mũndũ ta ũrĩa mũrarũria Jose Mũndũ rĩu sawa Kahũni nĩ arahikanirie Karitũ sawa Karitũ eko gana ke izokĩte tutinoka nĩ ũndũ wake rĩ keikare hau arĩ ikikare handũ hau nĩ ũrĩa mũraihu rĩa nĩ mũraihu nĩ sawa nĩ tutikane nake so thank you mũrori witũ ngwĩciria kĩroto kĩa mũndũ gwĩtwo Pastor George yes nĩ kĩambĩrĩria rĩu gũcoka rĩu ũrĩhunjagĩria andũ kamera Jesũ nĩ mwathani na Ngai nĩ ũkũrathima we shall mentor you we shall help you nginya ũcokererie ũguo esi nĩ aratuĩkire mũtungatĩri story for another and we are so grateful nĩ kuona ũrĩa Ngai araruta wĩra so andũ wonete magĩkũra from actually from kuma ground rĩu nĩ mũtungatĩri na wa Maĩ rĩu hau ũrĩ rĩu kiuma gũkũ nĩ fundi wa thitima by the way mwega mũno nĩ machine operator wa gũtwara matinga ma kwenja bara na kĩnakĩ na nĩ ndereba mwega mũno bara you know rĩu iheo ta icio kana karia ta icio cikomereirio nĩ njohi handũ it is very sad na arauga ena mĩaka atangĩririkana macini itarĩ yokĩra nĩ ũndũ wa njohi na rĩu ũkiuma gũkũ rĩu warie na Mwangi wega macini ya kanarĩ akonia gũkũmarima antu yes so thank you very much thank you Githuki thank you for even the fans nĩguo mawĩra maya tũrutaga na nĩ mũĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũruta tondũ ithuĩ tuokĩrwo tũhonokagie mĩtũrĩre ya andũ and thank you so much Githuki thank you Mwangi nĩ ũkũrũga tondũ sergeant ndarĩ kuo na ofisi yothe nĩ hingi twamũrehe ũtukũ we rĩu ndore witũ rĩu tũgoka rũciũ twambĩrĩrie process ya maũndũ macio mangĩ mothe nĩ wakena ndakena no rũkario nĩ kũhũrĩra wa igũrũ Victoria nĩ sister yake Ruru number 1 so thank you very much nĩ tondũ wa ũguo tunashukuru sana and we thank God for everything gũkona ndege makĩũrũra magĩetha wa Maĩ wao handũ safe let's make so thank you very much God bless you thank you Njĩtagwo Simon Mwangi niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Kambuni ya Terrain Africa tũkoretwo gwa thũgũrĩ ya wendia wa mĩgũnda kũrĩa tũkoretwo twĩkĩte project more than 10 na tũkaheana title. Kũndũ kũrĩa tũmenyekeire kuo mũno nĩ mwena wa Matu tondũ nĩ kuo wĩbu ya mĩgũnda ĩrĩ. Ndoka ngĩkwĩra wega wa Matu. Hĩndĩ ciothe wĩ mũigithia roraga harĩa growth rate ĩrĩ. Nĩkĩ gĩatũma mwena wa Matu ĩkorwo nĩyo ĩragrow na ihenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Matu is second largest town in Machakos. Ĩgakorwo nĩ kuhĩrĩirie Nairobi
igakuhiriria Thika na igakorwo muno ina kabira ciothe itukanite no tuge ni metropolitan igacoka igakorwo niyo ina kabira iria nyingi na niyo farafara iria igeragirwo ne other tribe connect magithie mwena wa north eastern na ange magithie Embu magithie Kirinyaga so ugakora ni kundu kurakora na ihenya so company ya Tina Africa yukagira hau igathikiriria na igathie igeka uthuthuria wayo kuria aguri ayo ingenda magure iwanja twina project twekete nyingi muno na project citu iria nyingi twekete andu ni mambeirie guthie ku magaka tondu mwena wa matu urabatara tu kuma Ruiru haria ndagika 40 ukurorera thimu yaku iguthirira ono twarithetie na iria tugaga 80 km/h ugukorwo ukinyete mwena wa matu ugeragira Thika Garissa Road no ugerere kina mwena ule wa Kagundo Road but the easiest route ni Thika Garissa Road company ya Tina Africa ni thiete ku ikagura migunda ikairiga migunda yao ona igacoka ka make sure haria yagura migunda ni handu hega muno ndenda wi hau ngutware mwena wa matu ndue nduri wathie ukuya ngari yaku kana ngari ya matatu Nairobi kuma ha guthie matu ukuriha ciringi 150 wakinya mwena wa matu ri angikorwo urenda guthie project itu mwena ni iria cia tene kana ni iria current ituge for example urenda project ino tureta Liberty Gardens iyo niyo the current reke tumiariririe haria njira ya guthie Embu Kanyonyo Road kuma matu guthie Kanyonyo ni 50 bob wauma hau urie mundu urenda guthie Kagode. Kagode is the next shopping center kuma Kanyonyo ni kindu less than 2 kilometers kuma hau so na no kuya nduthi uthie na 50 bob ndenda gukwira wega wa Liberty tukime compare na project ici gitukoretwo nacio one Liberty Gardens ungimirwa haria turamioneire handu haretwo Kanyonyo Kanyonyo ni handu hararuta wira 24/7 tondu ngari iria ciothe irathie Embu irathie Mwingi irathie Garissa ikomaga hau so ni handu haguruite na rate nene hagasukuma Kagode. Kagode is the next shopping center kare tungiwa ni kena mini shopping center niki Kagode hau shopping center hena Kagode secondary school ehutitie lami hena Kagode dispensary hena Kagode primary ni another upcoming shopping center mugunda ucio wi mita 500 kuma Kagode shopping center nigetha ithuĩ twende muno ri ni kuona turonire ati aria mangioka hau magure mugunda ni ko appreciate na ihenya tondu twi mugunda witu ni turona Kanyonyo shopping center ni turona Kagode neo thibitari iria irahingũrirwo juice ya Forces haria Kanyonyo twi mugunda-inĩ ni twahota kumiona ungicoka uturie niki kiratumire twende mugunda ucio muno mugunda ucio witu aria maratwendeirie ni mageretie kwenderia kambuni ingi na mugunda uria uratigarite ni uguo ni ucio koguo hena demand nene muno na ni handu hagukorwo na growth nene mugunda witu twagura ni twaweirigire na chain link ni ukuonio na turekera permanent gate turautua tare Nairobi ungiukocere thiini wa mugunda ucio ri ugwiciria wirunda ona kana wicirie wigitengera kuria Milimani Court no ni matu utwaritwo ni company ya Tina Africa turakwira atiriri Jeremia 32 ngaiwe mwenye niwe wamwiriye thiugure mugunda no heo title na wihithire so mugunda uyu wa Liberty Gardens turawendia 350,000 wagura kashi wagura na installment ya mieri 3 tugakwenderia 380 wagura na installment ya mieri 6 tugakwenderia 420,000 Why Tina Africa? Tina Africa migunda yao ithuĩ tutithiaga another project tutakuhete title ungirora igongona turari nario ni turaheanire title cia migunda ria yothe twana korona nao na tugakorwo tukimuthaithira muno angikorwo ni ugurite na company ya Tina Africa hanyuka na ihenya ugire title yaku tugacoka tukauga atiriri Tina Africa ni kumetie muno ku dedicate migunda yao tondu migunda mingi ni koragwo iruteirwo agano ithuĩ tutoe ithuĩ twendaga twagura mugunda witu tukau dedicate na tukauneana kuri aigithia aitu ni turerirwo teri-ini uri matu na ni uri kanua kaundu kau kangi ni tumekaga sure ni twamuhe offer ta company ya Tina Africa turuga atiriri wabuku na company ya Tina Africa ri thaici kwina learning bonus ato wabuku na ithuĩ okorwo urabuku na 100 tugakuhe 10% wagura 300 turakuhe 10% koguo gukorwo ukigura mugunda ucio 350
15,000 tondu o mundu wothe kana ni kubuku ni turamuhe 10% discount. So we hau na no wende gutuhurira thimu nie ni nyenda ngaheana thimu yakwa ni 0713 64 22 21. Namba ya kambuni ni 0794 355 161. Ofisi citu ikoragwo mwena wa Ruiru haria BD House, second floor, room C7. Ona thiku ici ungiuka haria tu urie kambuni ya Taina Africa, urie Soja, urie andu anduthi ni magukwerera tondu ni tuhotete kunyitanira na society na magatumenya na njira iria njega. Tuikaine muno tondu BD House ni kuo kwari NHIF, so gutire mu ona ungi drop on ngari ha urie BD House ni magukwerera ni office yakoragwo very busy hindi ya NHIF yari ho, koguo ri ithuĩ tuoire office iyo yari na NHIF. So muigithia wi hau na ni wiririte kuigithia na migunda ya kugura wake uture ukaweigithia na kambuni ya Taina Africa na ndukerira. Hero member of the Moro family tukwenda kunyita ugeni thiini wa thabari ya guthie imwe kwa imwe nginyagia Masai Mara. Ino niyo thabari ya mbere twambie gubanga ta family na turamibanga kwambiria tariki 28 29 na tariki 31. By the way ni 29 20 31 28 nigo turathi imwe kwa imwe aiko hi ni rwacera ni maundu mariku makorwo Masai Mara. Masai Mara hariu kile kiraria muno ni kindu gitagwo the famous world-based migration. Nerajirie last month and it happens to be one of the eighth wonders of the world. Ku tugathi kuona wild beast ku ni tukona thwariga ni tukona miruthi ni tukona wild beast kiumaga ni tukona indo cio nyamo ciothe cia mirigoro yothe. Ku ni tukwenda kunyita wera atwirira the member of Morio family the first trip ire turakorwo tugibanga ya August tutongoretio ni ndemetagwo Mavo Hill Safaris niguo tugakorwo tugithie imwe kwa imwe na tuguthie thikũ ithatu tugathie muthenya wa Friday, Saturday and Sunday. Ni pesa cigana tukwora tukiriha? Marihi ni 40 ha mundu mugima na ciana 30. Ni maundu mariko inclusive thiini wa package ino? Maundu maria me inclusive hau wi ni Land Cruiser, transport through a Land Cruiser, a 4x4 Land Cruiser, a very comfortable one. Hena irio hau, which we usually call full board accommodation. Ate wathi kugo mundu ni aria breakfast, ni uraria ranji, ni uranyua cai wa thaa 10 na sapa na kundu gwa gukoma. Na rucini wokira we no kumaga rogathi ukiraga kundu ngurani uguo. So ni wira wako no kuji present hara Nairobi, ngure thie Masai Mara, maundu makwa mothe ni catered for. Ona pack fee have been. Oh, thank you. That is so good. Thiko ithatu cia ukorwo tukiona mwago ngurani ni tukwenda kunyita ugeni getha bitikire gutwana hamwe na ithuĩ kuma riu toima haha tugithie Masai Mara kwambiria mweri 29 na 31 niguo tugakora haha tumagare ku tuthie tugitinda uguo aikorwo hau ni ukwenda gutu join muthenya ucio. Namba cia thimu cia Mavo Hills ni cio ici 0718 840 063. Jokere rege 0718 840 063. Thank you very much. Ugetikira gutwana hamwe na ithuĩ tukiumagara imwe haha tuthie Masai Mara na maundu mothe ni magakorwo memega. Nie ni ngakorwo ndiho na andu aingi ni tugakorwo twiho. Thank you.